oragire mbugĩrĩrio itũra-inĩ rĩa Gĩkabũ na Buti karamba-inĩ Limuru, andũ a itũra magĩethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũratigire atemanga na kũraga mutumia maraikaranagia. Kurerikana ĩrĩa ya maragucanagĩria no ukuriha thiri wa thitima wa ciringi 270 thutha wa kũiguithania matigane, na oho mutumia akĩaga gũkenio nĩ gũcenjanĩrio thaburia yake thutha wa kũiguithaniria matigane tondũ muthuri arakoretwo abutwo wĩra kũrĩa ararutaga. Amwĩra ndirathiĩ, nake mutumia aramwĩra uma ndũrarara gũkũ, ngũkoma haha gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ arakoretwo arutania ũrĩrĩ. Mutumia arakoma matireci-inĩ thĩ, nake muthuri arakoma gĩtĩ-inĩ. Rĩu tũracokire kũigua Serina agĩtana ũtukũ. Ngwĩciria maroranirie mbia cia thitima 270 mama Junior arendaga arĩhe tondũ nĩwe wĩna TV na ufa na thaburia hau niho maroranĩtie tondũ nĩ aroete thaburia ya mama Junior akamũtigĩra kangĩ kanini. Kurerikana na cibũ wa karamba-inĩ George Gĩcũkĩ Kũng'ũ, mutumia ũcio aroragirwo na njĩra ya gũtemangwo na banga kũrĩa mũndũrũme ũcio aracokire gwĩthara thutha wa gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Rĩrĩa tũthire kuo na andũ a itũra twakora mutumia nĩ arĩkĩtie gũtemwo na banga nĩ mũthuriwe, na mũthuriwe ũcio akora gũtirĩ mũndũ ũkũmenya kũrĩa athiĩte, mekuga hihi athiĩte na kũu macani-inĩ, na ũtuĩria no ũragĩthiĩ na mbere nĩ ku make sure nĩ akĩnyitwo. Mama Junior akakuja akaniambia Wanjeri, mimi jamaa nataka kuenda, nikamwambia kitu yenye huyu mwanaume anaweza kuharibu nayo, enda uchukue tu nguo ya ndani ufiche, juu ndiye anaweza kukuharibu nayo usioleke tena. Hivyo tu ndio mimi nilimwambia. Mutumia huyu arari na ciana igĩrĩ kũrĩa no kana ka miaka 3 kauma kuo gĩko kĩu gĩkĩhanĩka, na rĩu kaneanirwo kũrĩ andũ arĩa marigainie mambe maikare nako kwa ihinda. Mĩhang'o ya gwethana na famĩlĩ ya mutumia ũyũ ĩgĩthiĩ na mbere kuona maraikarĩte Gĩkabũ na Buti kwa ihinda rĩa mĩeri 5 tu. Mwenye amemuua huyo John apatikane, hata kama ni Turukana atafutwe apatikane, aseme mbona alikuwa anamuua. Ameacha watoto wake kwa kiria. Sina mengine nasema. Mwĩrĩ wa mũtigaire nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Prads gũkũ maabitha a borithi makĩambĩka mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo oro ũndũ ũmwe na famĩlĩ ya mũtigaire. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.